Njatũkano cia ũtongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ cioete mwerekera mwerũ thutha wa gĩkundi kĩa ambunge kuma kaunti-inĩ cia Embu, Meru na Tharaka Nithi kwanĩrĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ta mwaria na mũtongoria wao maũndũ-inĩ ma thirikari. As the registrars from Mount Kenya East, and on behalf of our people, we have unanimously agreed that the link between us and the executive is Professor Kithure Kindiki. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Mbeere North Geoffrey Ruku atongoria maugĩte rĩrĩ nĩ itua rĩa kĩgomano kĩa ambunge ya kaunti icio ithatũ nĩguo kũgacĩrithia ũrũmwe na ũthii wa na mbere mwena ũcio. As the elected leaders from the Mount Kenya East region, we have met today, and after comprehensive deliberations, we have unanimously resolved to chart the way forward for the socio-economic development and political agenda of our people and the region as a bloc. Oho atongoria yani matũgĩrĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa kwamũra andũ atatũ kuma kaunti-inĩ icio kũingĩra ndundu-inĩ ya maminista arĩ nĩ hamwe na Justin Muturi wa ũtungata wa mũingĩ, Professor Kithure Kindiki wa ũgitĩri wa thĩinĩ na Eric Mugaa wa maĩ. We acknowledge the need for a strong linkage with the executive to fast track our region priorities. Through collaboration and constant dialogue, we are confident that Mount Kenya East will progressively secure a stronger recognition in the national agenda. Kĩgomano gĩkĩ gĩgũkinyĩtio nĩ maseneta, arũgamĩrĩri atumia na ambunge othe athure kuma kaunti ici ithatũ na arĩa mategwĩkinyĩtie nĩ megũtũmĩte ndũmĩrĩri gĩkĩ arĩ kĩonereria matigũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra rĩgathĩ gĩũteti. We further request that the future opportunities for employment to be extended to our people. As leaders, we remain committed to ensuring the development of Mount Kenya East. Our people deserve nothing less. Maya mokĩte rĩrĩ ngucanio cia ũtongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria gatagatĩ ka mwahũ ũrĩa ũnyitaga mbaru mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na mwahũ ũngĩ ũrĩa ũnyitaga mbaru mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akanengerwo mũthĩgi wa Gachagua ta mũnini wa President hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na mwahũ ũngĩ wa gatatũ ũrĩa ũratongorio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Kimani Ichung'wa gũkũmithia Rigathĩ ta mũtongoria wa gĩkabira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.